ukamenya na mugendi uri werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mĩrigo yothe yanogia ngũnengere ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia korwo hana mũndũ hihi wanjĩka ũũ no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wana ndũrĩ nĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori makĩgire kona mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Asante sana Jitika Ageria Baisami Njane rugutukinyire bega sherete bega thaa 10 na ndagika 14 good morning muthikiriria wa Inoro FM rushini ruru rwega Kristo wa Ngai aturokeria muthenya wa umuthi muthenya tariki 13 gwe ni kuga kiumia gikenegea kana mweri uyu ni wakinya gatagati tutigite ciumigire ningi twingire mweri wa Macha tugagitia Ngai muno makiri ndu wa wihokeku wake especially muthenya wa umuthi muthenya wa Friday ni turehe kiumia giki giothe twiho twina thayo twina mihumo ya mwiri
na tugacokeria Ngai witũ ngatho muno makiria. Shirudi na Mayanko mutumia wake orakuire na Mayanko ucio twari nake mathiko ma tata witũ ria turiga kuhurukia na koguo each and every day ihe kanya ga gukorwo tugicokeria Ngai ngatho na kumura ni wega nundu akiheo kia muoyo na kumura ni wega ni tondu ni atuiguagira tha na koguo ritwa riake riturire gwacagwo na riambaragio muno makiria. Amen, amen. Poleni sana. Tukuchonjo Ngai ni gutumiririe na ndore the matigitwo ni andu ao Ngai akimomiririe. Ni wega tukumenyithete muthenya wa umuthi ni tukoranie nawe kutukana ndacio ciothe cikinyaniria wana watwandikira kure mona wa Inoro FM Facebook, Inoro FM YouTube ni tukorwo tukiona riendekithia riaku na ndumiriri ciaku ciothe niguo na kukungi. Muthikiriria na kura gwa 22989 ona kuona ugitwaririe. Thank you so much. Kiroko kiega na ugeithike ngeithi cia mwathani witu Jesu Kristo rucini rwa umuthi kuria turakihoka ati ni wihariirie nigetha atugithereruke wega nginya thinacara cia rucini. Yes, na tugikaire Ngai na kiariki gutuigua na makirimo guo ri tuga muthenya wa umuthi ni Intercessory Friday. Koguo umuthi ni tukuhoya hanini kana muno tugithaithanira maroho maitu tugithaithanira ngoro citu ni tondu uguo ni gukirira no wega mundu akiandike ivatara riake niguo etiguo hero bora mundu gwitwa atiriri ro mundu gwitwa ND Githuka rwitagwo mundu ahoya ni aheago rwitagwo hingurira rero tukwenda ukorwo tugithaka na kuhinda rino no wega tumaririkane twina bia ciro witu twina besha kumakura gwa Changamkia Krese. Kuririkania shiringi 10,000 muthikiriria wina opportunity njega ya kuhota guciamukira, wina opportunity ya kuhota kuinuka na besha weekend ino, wina uhotani umuthi na ukire moko-ini maku. Uhotani muthikiriria uri moko-ini maku. Ikinya ria mbere ri ni ririku ni gutigirira ni waingira thimu-ini yaku, ni gutigirira ati thimu-ini yo yaku ri ni wakorwo ugikora kwagireire mutaratara ni wa urumirira uria kwagireire na turaririo uri ukinyitie 18 years and above. Yes, urahinya *236 *2 hasha *236 hash ugakorwo ugicokia ciuria na ni ciuria huthu muno makiri gukorwo ukiorio wona wacokia ciuria icio ri tugakunengereria kanya ga gukunengereria ciringi 10,000 rucini ruru rwega mutheri muthenya wa Friday na Friday yukaga na besha tugithi guthaitha Ngai tugithi gukorwo tukira Ngai ati muthenya wa umuthi twagirire no wega we ukorwo waingira mwena ucio nigetha wire Ngai ona aririkane wira wa moko maku egithi tiguo ciro wire Ngai na aririkane wira wa moko maku na mekuingira maria mbere ndeka-ini no ni mekungenia muno makiria are mekuingira maria mbere kuria gwa *236 *2 hasha andu acio ni megukorwo maria rathime muno makiria kwa ihinda riri tubitwire Ngai mundu ahoya ni aheagwo. Rwimbo rwa ND Githuka. Kumana papa idari ungioneka nagitwa mukirie ona andu amenyamareko turirikaniite ciugo icwariria tanambata ahoyaga na ritwa riake awani uri tuiguaga mundu ahoya ni aheagwo onaga na wakuringaringa murango ni akihinguragirwo turagikuhoya tuhe turamatha niguo tuone turaringaringa murango baba tuhingurire hingurira
Yeye muda maki Nigetho gĩtũtũrĩrie Hingũrĩra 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 Mũndũ wahoya nĩaheagwo Rĩrĩa mathani onaga Na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo Tũragĩkũhoya ũtũhe Tũramatha nĩguo tuone Tũraringaringa mũrango Baba tũhingũrĩre Hingũrĩra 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 Tutangire mũtũteithia ũtũrute mũtondũ-inĩ tũtigatonyerere tũteithũrage arĩa tũthũri mũiyũro wa maĩ maya tũkareke tũhumbĩke tigakũreka baba mwega tũmerũkio nĩ mbia ici Hingũrĩra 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 Mũndũ wahoya nĩaheagwo Rĩrĩa mathani onaga Na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo Tũragĩkũhoya ũtũhe Tũramatha nĩguo tuone Tũraringaringa mũrango Baba tũhingũrĩre Hingũrĩra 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 Ũtugi waku nĩ mwega Ndagĩtwamũkĩrie baba Tũhũgũre tũtwerekere Kũringana na tha ciaku Tũgakĩhithia ũthiũ waku Kũrĩ ithuĩ ndungata ciaku Twamũkagĩria ona rua nĩũndũ wa mĩnyamarĩko Hingũrĩra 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 Mũndũ wahoya nĩaheagwo Rĩrĩa mathani onaga Na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo Tũragĩkũhoya ũtũhe Tũramatha nĩguo tuone Tũraringaringa mũrango Baba tũhingũrĩre Hingũrĩra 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 Asante sana rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo ND Gĩthuka rwĩmbo rũgetwo hingũrĩra tĩ mũndũ ahoya nĩaheagwo tũhingũrĩre Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Intercessory Friday nĩtũgũthaitha Ngai mũno makĩria akorwo agĩtũhingũrĩra twaringaringa atũhingũrĩre twamũhoya tũhetu twamũmatha tũmuone thĩinĩ wa Kristo Jesu no mbere ĩyo njĩtĩkĩria kũririkania atĩ twĩna ciringi 10,000 kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro wona wetĩkĩra kũhihinya *236*2# kana atĩa mwari kũrĩa gwa Changamkia Krisi tuko na 10,000 tuna ciringi 10,000 mũthikĩrĩria ona mwarimũ mũcwe ena milioni 1 na nĩagũtigĩrĩra atĩ aingĩra nĩ ahe mweke mũthikĩrĩria wothe gũkorwo akĩingĩra mwena ũcio na kũhota kwĩhotanĩra ici mbeca
na uria kuingira tene o uria guthie na mbere na gwithagathaga mwena ucio uria guthie na mbere na kuongerera points ciaku na gwa mieke ya kwihotanira igukorwo igikiongerereka tigirira ciuria ciaku ni wacokia uria kwagiriire kura gwa *236*2# nigetha ugituike muhotani Friday ya umuthi ya tariki 13 mweri wa keri mwaka wa 2026 ari thaa 10 riu na dakika 25. Oh yes, turethagathaga guthii mbere-ini ya mahoya na rwimbo rwa Endi Githuka nirwo rugututwara mbere-ini ya mahoya. Twarahuka gukumathia we munene wa ita, twarahuka gwetha uthio waku we Ngai utari wahotwo, twarahuka gwetha uthio waku we Ngai utui hamwe na maritwa maitu. Muthamaki mwega mundu ahoya ni aheagwo, kiugo giaku kiraigaringari Ngai na mukuhingurirwo na mukuonio maundu manene maria inyu mutoi. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Friday, muthamaki mwega ni twagiuka guthaithana uthio-ini waku muthamaki mwega, ni twagiuka guthaithana mbere ya giti giaku kionene muthamaki mwega, we utari woro ni hinya, we utari wanyihanyihirwo, tukaguthaitha muno Ngai mwega na Ngai muigwatha, witikire gutuigwa baba witu. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi muthamaki mwega, ni twagucokeria ngatho ni undu wa ugima mwega wa mwiri, ni twagucokeria ngatho mwathani ni undu wa kiria tuhete gia kuria gia kunywa na gia kwihumba muthamaki mwega. Ti itheru Ngai ni tuteithitie riu ningi awa mutheru tuoka mbere yaku na ihoya rimwe tu baba muthenya wa umuthi ri Intercessory Friday, itikira kuigwa makaya maitu muthamaki mwega, itikira kuigwa kiriro kia ngoro citu muthamaki wa aria mari muoyo, itikira kuigwa mahoya maitu na mathaithana maitu rucini ruru rwega. Ni twi tutiagiriire kurugama mbere-ini yaku baba, ithui ni njui mwathani uthingu witu ndu twitikiritie kurugama mbere yaku we muthamaki wa thamaki Ngai, na no ndu wa thakame ya muruguo mesia yacio muthamaki mwega, twitikire tuthengererie giti giaku kionene baba. Ihoya ritu no rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi, itikira gutuhingurira baba. Ihoya ritu no rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi, itikira gutucokeria mahoya maitu mwathani. Ihoya ritu no rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi, we Alpha na we Omega, ni undu wa ciana ici ciaku mwathani, ni undu wa itikia ya mwathani merungu rwa mugambo wakwa aya makuhoete na riu makirie mwathani guteaniria baba, aya makuhoete na mwathani ukonekana ta wi kuraihu tu baba. Ndarugama ihoya rimwe mbere yaku tu muthenya wa umuthi, ati witikire kuigwa mathaithana maitu baba, ututirire githithi giaku Ngai ukenete mwathani, utucokerie meriria ma ngoro citu na mahoya maitu muthamaki mwega, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukuhiririe tu Ngai. Twaguthaitha mwathani, rimwe na rimwe ni twanagucaria Ngai na tugakwaga ni undu wa hihi gugucaria na njira iria itagiriire baba. Rimwe na rimwe Ngai twanarika gwetha uthio waku na tukaga kuwona muthamaki mwega, no githi we ndwiguuragiria andu aria wenda kwiguuriria mwathani. Ringwo ni tha rucini ruru rwega baba, ringwo ni tha ni tondu wa ngoro ino ya mutumia uyu mwathani, ngoro ino ya muthuri uyu mwathani, ringwo ni tha baba.
etekera gutuhingurira rucini rwa muthenya wa umuthi, etekera gutuigua mwathani, etekera kuigua mathaithana maitu rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wetagwo Alpha na ugetwo Omega. We niwe hinya witu na we niwe uteithio witu, we niwe muigitio witu na we niwe kirigiriro gitu. Mwathani ungithengio uteithio waku tutingetigera gathao na kamwe Baba. Ithe witu ungikira tu iguru rikire Mwathani twarite rigakira tu tutiwe kuria tungirora muthamaki mwega. Mungai twanete ni kumenyana nawe muthamaki wa aria mari muoyo. Twaguthaitha riu Ngai wa matha maingi, twaguthaitha yawe mwega, twaguthaitha ithe wa kigongona githeru, wewe iguagira njiarwa na njiarwa tha muthamaki mwega. We utangiigana Mwathani, gutire mundu ungitara matuko maku Baba, gutire mundu ungitara muigana wa matuko maku Ngai. Amuko iguru nikuo wikaraga na maguru maku magakinya guku thi Baba, na ciothe ciaku igakiroka gukorwo cinjigo o rucini ihoya ritu no rimwe Ngai tuigue tu. Nitukuhitagiria Ngai, rimwe tukimenyaga Mwathani, ona rimwe tutakumenya ni undu wa uhuthu wa miri itu Ngai. Nitwikaga o maundu maria wanatukania Ngai, no tuoka kurugamia ihoya rimwe tu Baba. Teaniria wagarari witu wothe wa mehia Baba, mehia maitu Ngai twaguthaitha ndukamatindirire, gitikire gutuigua na gutucokeria mahoya maitu tu Baba. Mundu ahoya ni aheagwo, na githi kiugo giaku gitiugite tutingikuhoya Mwathani thamaki utuhe ihiga. Tiga kuhitha uthio waku ringi Baba, tuiguire tha ithuĩ ciana ciaku Ngai, tuiguire tha ni undu wa gukwihoka na ni undu wa gukwenda. Tutirire githithi giaku ithe wa kigongona githeru, twike wega tu ni undu wa tha ciaku. Tutikire tukiumagara wira wa moko maitu urathimwo, etikire aria mari mathibitari-ini Ngai mahone, ni tondu we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya. Ona gutari muoyo Ngai, twacagurire Jehova Ngai guikarana gwaku, na ni undu wa gitumi kiu tu tuiguire tha. Tutire wega witu tungirugamia giti-ini giaku kionane, korwo twakwira uririkane tuwega twaneka, rimwe Ngai no twage mawega macio. No ni tukurugamia tha ciaku Baba, ni tukurugamia thakame ya muruguo ino raitirwo muti-ini atari na mehia. O getha tu tuthaithane Jehova Ngai utuigue. Mwathani tuigue, Mwathani igua mathaithana maitu rucini ruru rwega, tucokerie mahoya maitu Baba thiini wa Kristo Jesu. We Ngai mwega, we Ngai mwagiriru, ni twagucokeria ngatho tondu nitwi Jehova Ngai maundu macio ni ugutwikira. Ni twagucokeria ngatho tondu nitwi he mahoya kuigua Mwathani, he mahoya ugucokia Mwathani, he andu ugutirira githithi giaku Ngai, hari andu ukuhonia Ngai, hari andu ukuhe mawira thiini wa Kristo Jesu. Twahoya Ngai na twacokia ngatho. Amen, and amen. Turagukaira Baba, hindi no uri akuwe, ihugure tutwerekere kuringana na tha ciaku. Tugukuhĩrĩirie Baba, nawe tatukuhĩrĩrie, tukwĩnyihĩrie mũthamaki nĩgetha ũgĩtũtũgĩrie.
Asante ND Githuka, hingũrĩra Ngai, ndũkareke Mwathani moranie kaĩ watũtigire, ndũkareke tũtonyerere mũtondo-inĩ ũyũ Ngai, ndũkareke tũthire Ngai, ndũkareke morie kaĩ Ngai witũ wĩkũ. Mũndũ ahoya nĩ aheagwo, mũndũ aringaringa nĩ ahingũragĩrwo. Tũhingũrĩre rũciinĩ rũrũ rwega, tuoka tũtitikĩte maũndũ na iyũndũ, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũteithia. Tũtiagĩte mĩrigo mĩritũ Ngai, tũtiagĩte maũndũ maratũtanga, tũtiagĩte maũndũ maratwagithia toro, tũtiagĩte maũndũ mangĩtũma Ngai kũranio kaĩ watũteire. Nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku tũhingũrĩre, tũhingũrĩre tu Ngai, tũrĩ ciana ciaku kũna, twĩtanĩtio nawe, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, tũhingũrĩre. Ciandĩte wega thaa 10 ĩkahĩtũkia ndagĩka 36, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ Wanĩtũ. Ĩna nĩ rũcinĩ rwega Intercessory Friday Geto Wanjirũ Fausto, na tũgathiĩ na mbere na gwĩkũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ na gwĩkũririkania Ngai nĩ akwendete, na gwĩkũririkania mĩbango ya Ngai noyo mĩega na ihinda rĩa Mwathani norĩo rĩega. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agĩkoragwo arĩ season-inĩ ya wagi, no ũkorwo ihinda rĩrĩ ũrona ta ũtarĩ, ũrona ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ kũritũhĩte, ũgakĩrora ũguo ũkakiuga gũtirĩ ũndũ mwega ũrona ũkĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ũkona nĩ kũgĩire na delay mũno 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 makĩria, ta gũcereirwo mũno mũno mũno, kĩrĩa ũtũrĩte wendete kwamũkĩra ta gĩtarakinyanĩra, ũkarahũka ũkona niĩ ta nyumagaraga itarĩ na favor ya Ngai, karigwo promotion ĩno nĩ ndĩmĩetereire kwa ihinda. Mũthikĩrĩria witũ, tũgathiĩ na mbere na gwĩkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũrona ta ũstagnĩtĩte kana ta ũikarĩte handũ hamwe kwa ihinda iraihu, na no ũrike hĩndĩ ĩyo kũhotwo, no ũrike hĩndĩ ĩyo kũrwo nĩ hinya, no ũgĩe na ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio waku kũinaina kana wĩtĩkio waku kũnyihanyiha. Tũkwenda gũgĩkũririkania kĩroko kĩega atĩ nĩ kũrĩ Ngai wonaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ mĩbango, na nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mĩbango ĩgakinyanĩra, na ndakũreketie na ndagũtiganĩirie ona ihinda rĩrĩ rĩa wagi. Ngai arĩ o nawe, no akũnyitĩte guoko. Ũndũ ũcio mwerũ wetereire mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio ũrenda kwamũkĩra mũtũrĩre-inĩ waku, kũhonio kũu ũrahoya ũtuĩke wa kũhonio, cira ũcio ũrahoya ũkinye mũico. Ngai ena mĩbango ya gũkinyia ũndũ ũcio mũico. Hau ũrũgamĩte kwa ihinda iraya, hau ũrona ũikarĩte kwa ihinda iraya, Ngai ena hinya na ena mũbango wa gũgũkĩria kana gũgũtwara handũ hangĩ, gũgũtwara ikinya rĩngĩ mbere mĩbango-inĩ yake. Mĩbango yake tugaga nĩ ya mwanya, mwonere wake wa maũndũ nĩ wa mwanya. Ũrĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai, we gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga, na ciĩranĩro ciake ririkana cikoragwo cirĩ cia gũtũra tene na tene. Amen. Koguo ihinda rĩrĩ rĩa wagi, mũthikĩrĩria witũ, tũgĩkũmĩrĩria na tũgĩkwĩra thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ikara na mwĩhoko harĩ Ngai, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai, ndũkanetĩkĩre ona hanini wagi waku ũgatũma ũnyihanyihie wĩtĩkio waku, kana ũgatũma ũgĩe na nganja ya ciĩko cia Mwathani, kana ũrĩa Ngai witũ ekaga. Ndũkanagĩe na gwĩtigĩra kana kuona ta Ngai witũ aremetwo, kana ta angĩremwo, kana atarakuona favor yake ĩrĩ o igũrũ rĩaku. Nĩkĩo warahũka, nĩkĩo na ithuĩ twarahũka, nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ thaa 11 ĩgatigara ndagĩka 21. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Fausto. Good morning. Nĩ ngatho ciugo thaka mũno makĩria rũcinĩ rũrũ rwega Acirũ witũ, rĩrĩ aingĩ tũraigua ta tũnyitĩte kamũkwa o harĩa mũthia, nĩguo rĩrĩ aingĩ tũraigua ta Ngai atũtirikĩte kana akariganĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩ njĩraga mũndũ, rĩrĩa waigua ta Ngai agũtigĩte, rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga ũguo tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah no araiguĩte ũguo na agaikara handũ nĩgetha akome akue, no Ngai aramũtũmanĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na aramwĩra thabarĩ nĩ ndaya. Na koguo kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, kũrĩ mũndũ wothe ũraigua ta gũkinya mũico, kũrĩ mũndũ wothe ũraigua taigĩrĩirwo mũrigo mũritũ mũno thĩinĩ wa ciande ciake, let me remind you atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga mũndũ wega,
naguo mwisho witũ wa njirũ rĩ tiguo kĩambĩrĩria kĩa Ngai hau Nĩguo. tũigua nĩ twakinya mwisho hau Nĩguo. tũigua tũtingĩhota rĩngĩ hau nĩho hakoragwo harĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ingĩgũthaitha mũno nĩ atĩ tũrũmie wĩtĩkio ona rĩrĩa kwaritũha ona rĩrĩa kwaritũha mũno makĩria tondũ Ngai nowe ũteithio witũ Ngai nowe ũteithio witũ ona rĩrĩa tũkũmũcaria tũigue tataramuona ona rĩrĩa tũkũrĩra mbere-inĩ yake tũigue tataratũigua ona rĩrĩa gwacingimana mũno makĩria we nowe ũteithio witũ nĩguo gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga ye niĩ nĩ njũĩ nĩ aiguaga na agacokia mahoya nĩguo ona gũtuĩka rĩmwe twanaikara werũ-inĩ tũkona ta Ngai atũmenete tũkona ta Ngai atatwĩciragia no thengia maũndũ macio mothe ithuĩ no tũrũgame tuge atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na no arĩ tũkĩithĩria kĩroko gitũ ciringi 10,000 to tũrakĩneana ciringi 10,000 rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra wona wetĩkĩra kuoya thimũ yaku no hihinye *236 *2 hash ndeto ĩkorwo ĩ ndeto njega mũno makĩria ndĩrenda gũthaka rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Luciana Kari ekĩte cover ya Bishop Ben rwĩmbo rũgetwo kĩroko gĩakwa Luciana Kare Nigakena muno rĩrĩa ngamatoro njũkĩre nyume kĩroto-inĩ gĩa thĩna nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko njerekere nduĩre ũtugi cioneki nĩirotorie niĩ ndanarota Ngai ũrĩa ũtũire muoyo cikinyanĩrie ona nĩ Ngai gagĩconoko gĩkĩ thĩ Ngai wakwa kinyanĩre iroto ciakwa Tuko nĩguo tumaĩ tumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko yakwa Nĩgũkũhoya ndũrĩtarĩ mũrimũ Nĩgũkũhoya ndĩtũrĩre na thayũ Ingĩrĩa ũru no korwo wĩ ngoro-inĩ Na ndarĩa wega ndĩna ũyoro gũcagwo Nĩngũgũthaitha Ngai ndũkanandige Tũratũmenyagĩrĩra ngoro yakwa Ũngĩkona ũru mbere ũkahithaga Ngĩroka gwaku ngarokaga ndĩ thayũ Tuko nĩguo tumaĩ tumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko yakwa Nĩnonaga makĩria na makĩhumba Na ndigwe wĩiru ngĩrirĩria ũhoro ũcio Ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi Ngamenya kũna nĩwe ũmatugĩte ũguo Mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya Na wĩtagwo mũheani ũtanogaga Kũnjũrĩra ndambũrũkĩria mũnyaka Nĩwega itarĩ ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ Tuko nĩguo tumaĩ tumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko yakwa asante sana nĩ tũgakena mũno Ngai atũkinyĩrie kĩroko gitũ Shiro nĩaona nĩatũkinyĩirie ma
some of us kiroko nĩ gitu. tũkahoya tũkinyĩrie Mhm. harĩa maũndũ matagakorwo marĩ Mhm. ũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ameni. gũtagakorwo na maithori maingĩ Shiro. Ameni. Gũkũ nja andũ nĩ mararĩra, gũkũ nja andũ mena mathĩna maingĩ mũno Mm. makĩria. Ithuĩ tũkĩona atĩ ta ũhoro wa kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũhoro wa kawaida, nĩ ũkũmenya atĩ bũrũri witũ nĩ wanĩrĩire atĩ nĩ gũgũkorwo na ng'aragu, Mm. na twacoka mĩaka ĩrĩa tuonaga ciana igĩkua bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nona andũ arĩa matarĩ mabũrũri thĩinĩ wa kaunti iria nyũmũ, Mhm. ĩyo na andũ arĩa tũragĩikara nao o mũthenya o mũthenya, Mhm. Wanjiru nĩ ngwenda ngwĩre atĩ ũhoro wa kũrĩa maita matatũ mũthenya nĩ ũrarema Mm. kũrĩ Akenya aingĩ. Mm. Na koguo nĩ tũgakena mũno Ngai hĩndĩ ĩyo ũgatũkinyĩra kĩroko gitũ, tondũ hinya na ũhoti nĩ ciaku. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akanyihanyihĩrwo. Aca. Hinya wake ndũkoragwo wĩ limited, ndathiaga kũhoya nĩgetha atũhe. Na koguo nĩ tũgakena mũno rĩrĩa agatũkinyĩria kĩroko gitũ. Nĩ tũgakena mũno rĩrĩa mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria tũraga na mũrwaru thibitarĩ, agathiĩ inũke na mũrwaru wake ahonete. Nĩ tũgakena mũno rĩrĩa mũtumia ũyũ ũratũthikĩrĩria ũtakoragwo na kana akongithia kana gake Shiro. Nĩ tũgakena mũno Ngai angĩgatũkinyĩria kĩroko gitũ. Ngai angĩgatwaũra mĩrigo ĩrĩa yonagwo na ĩrĩa ĩtonagwo, ĩrĩa yaragio na ĩrĩa ĩtaragio. Tondũ ithuĩ no tũmwĩhokete na nĩ tũĩ no ahote gũtwĩkĩra ũguo. Amen, amen. Anekĩra aingĩ na aingĩ no marute wĩra na mauge ũrĩa Ngai anamekĩra. Na kĩndũ gĩgwĩtwo testimony ciao, ũira wao ũgakorwo ũrĩ wa kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrorwo nĩ hinya, mũndũ ũrĩa ũrona tawe atarĩ wa kwamũkĩra akamenya onake no wamũkĩre, tondũ rĩmwe mũcukani nĩ ageragia gũtwĩra gĩkĩ ti gitũ, ithuĩ tũtingĩhota kwamũkĩra, ithuĩ tũtingĩhota gũkinyanĩria, ithuĩ tũtirĩ a kũruta biacara ti cia bamĩrĩ citũ, gĩkĩ ti kĩa bamĩrĩ citũ, kũrĩa nyumĩte ithuĩ tũtiamũkagĩra maũndũ ta mau, kwĩhũthia na kwĩmena. Mũcukani nĩ endaga mũno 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 rĩrĩa twakinya hau, nĩgetha tũgakorwo na ũhoro wĩgiĩ kũ-blame Ngai kana kũrakaria Ngai kana kũrakarĩra Ngai. Tũtikanareke tũkinye hau, tũririkane o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Mwathani kĩrathimo gĩake arĩ nakĩo. Oh yes, ndũkĩnyambe ndambũre andũ maigana ũna arĩa maratũrora twĩ kũrĩa live kũrĩa mwena wa TikTok ya Inoro FM. Ngona mũndũ gwĩtwo Pretty Muthoni akiuga mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ndona mũndũ gwĩtwo LC onake njĩra mĩtambo-inĩ. Ibra the DJ, asante sana. God bless you. Ngona Dennis Iburu kũrĩa mwena wa kũrĩa wanyitwo onake ageithĩke mũno. Ngona mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, asante sana, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria. Listening from Australia, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Saimo, thank you mũno makĩria sis, ũranjĩra watching from Minnesota, asante. Doris Wagitengera ũkanjĩra nawe wĩ tuned mũno makĩria. Niko Kirinyaga etagwo Nesha, asante sana. Gacoka ngona pamoja sana etagwo Wango wa Pasenga, asante sana. Arĩa othe matwandĩkĩire rũciinĩ rwa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Pinches mekũrĩa mwena wa Qatar, mũndũ gwĩtwo Wambui Kamũranga mekũrĩa mwena wa Saudi, all the way. Ngai amũrathime mũno makĩria na atume mabũrũri macio mwathire Wanjikũ witũ mamwagĩrĩre, na atume mũinũkie kĩndũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atume mabũrũri macio mathire mogeni-inĩ, mũgĩtiga bũrũri witũ, ndakanareke mũinũkie ruo, ndakanareke mũinũkie hathara, ndakanareke mũinũkie mĩrimũ, ndakanareke mũinũkie maũndũ marĩa matagĩrĩire, ĩndĩ Ngai akareka mũinũkie ũtonga wake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kana atĩ mũndũ gwĩtwo Eddie wa Kamam, mũnene waku Shiro. Tuĩgwaga SMS citũ nĩ cikoragwo cikĩruta wĩra every morning, ona mathaa ma mĩaraho na mathaa ma ũtukũ. Koguo kũrĩa gwa 2989 tũrĩkĩtie kuona arĩa marĩkĩtie kũingĩra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra thaa 10 cihandĩte wega. Na wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Mama Ken wa Varisho, ũcio ũngĩ nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ndaceragĩrwo na Mwangi Njogu wa Icagaciro kũrĩa Tetu West, asante sana. Thereruka Intercessory Friday tugakuona Meri wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga, ona mũrata witũ gwĩtwo Rachel Jenga, thank you so much. Ũgakiuga kwanyu Iraki Baghdad, muko salama sana. Stephen Kago na Madam Mary nĩ ageithĩke na kĩroko gĩa kĩrathimo, ona agakĩona mũrata ũngĩ nake arauga niĩ gwitũ kũrĩa Sawela Naivasha tũrĩ agima, nĩ Njoroge Mũgatũndũ. Mũndũ gwĩtwo Emma
kura kwanyu monyo thika ndugikimageithia muno nyakiambi Elbago nindakona gukomenyagi ona emurata witu Charles Wagas wa Kigumo Murang'a County wamuna ni ukirete muno murata witu tuhurire thimo wikora mwena wa Kirinyaga andu hetagwo Kivuru nitwageithika twamukira ngeithi ciaku wi thayo Jaful ona emurata Simon Maina Babakoi wikore mwena wa Gatitonyere ndakona na atumia aku atatu murata witu gwitwo kuria handu hetagwo Gakindu ona ora gikiuga wi mitambo-ini thank you Simon Wajaro Wajokar kiarutara gutukire nao rugita war magogo na gasheri gaku geithikai ona ndagitari Hook kana akoragwo kura mwena wa Kikuyu ni ageithagia mundu gwitwa Peter Githina muno makiria ona patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSC OGW kuma kura goru teto ndugitinde wega kama thabanda na mundu gwitwa Dama wa Karatu onawe na tugithi na mbere no tugukorwo tugithoma ndumiriri ici to tutinathoma ciothe ni undu wa mathaa reke twabe tuikirie tu o hanini 11 yatigaria ndagika kenda. Oh yes, we gave mahinda mari mothe Paul Waiganjo. Koma kuengai yemangega giamono njera shiaku shaodi awi hoke kumoine unje kago magega andonde hagionake ndari ya wotokia nane nawe wegai mahida mode yobone orienjowe weidoa kwa moro no enjo deri yakunenge angore taigo moraideru nanowe Kano gioreni onje kago maondo mega torune onyete ngekwe hiyo kanjohera na okariga derwo nderireri ya gogotokia narare nawe wegai Mariande hetietene ngoyaga onjohere amawe okanjohera ugadambi ariengadera etekere karewe nderirere wogotokia nanane nawe wegai
Wakaruka hadi nimesikia vizuri hapa. Nimesikia zangu. Hujasikia vibaya. Oh, okay. Meta riri andu kure mwena wa TikTok ri nitwaranaga nao wega. Okay. Ni mageithikio the. Mageithikio the githitiguo. Citigende Kenya cihande wega thaa 11. Tukina ciringi 10,000 tumarikane gukuri kwa Inoro tukitherera rucini ninge twa Karura wa Nyito na ninge twa Njiro wa Fausto na tukire na ciringi 10,000 utagwo wa Karura akorwo agikwira kiuria giaku tutiramenya kana ni ucoketie gikorwo ni ucoketie we ukire muhari-ini wa mbere wa kuhota kuinuka na ici 10,000 gikorwo ndukiri uracokia ukiri ndukiri mucerere aiko ni ndoingira mitambo-ini tugagikurikania kwa *236 *2# kuniku wagirire kuhanyuka na tutigirire ati we besha ni cia gukinyira wona mashini yatuheritwa riaku we niwe besha tukunegereria hatari na gaja na tugicokeria tukuya thimu na tuthome ndumiriri ciaku nyingi muno makiria. Wahonirie ngoro yakwa na ho
Dorageria idoma comenye diaro xiao xio de nacione dadime igoro amada vengai wekana magegania uyorete na nekeo goro ya eyoire gekelo nekomenya de lawe we mondo wereri igoro ya pada modawe vengai wekana magegania Thank you, Karo Wanjiru. Rwimbo kamuno makiria ti thaa 11 riu ndiagikinya. Eni Karo agakiuga nĩ ma ti theru wi mundu wiriri na riria Ngai arugama na mundu umuthikiriria witu mirango nĩ hingukaga riria Ngai atuika wa kurugama nawe ndwari nĩ ihonagwo nĩ na ngoro cikagia nginya na hinya koguo tugakimwira atiriri Ngai arugama nawe uteithio ni wonekaga hoya Ngai arugame nawe muthenya wa Ngai rugama na ithui nima nigetha nginya bara tuhotanirwo without a struggle ritwa riake tibitirugiitha ni tugucoka tucokereria ithaa ria keri tutigukorwo na ihoru ringi ithaa ria keri ni kugoca Ngai ni kwirekereria ni Friday na niguo tugucomerera rwimbo twega muno makiria ithaa-ini ria keri ni thaa ici Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani
kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *278#. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikari agatura ginya getura gathangari o ginya muthangari oke nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, ore witano imagara ihoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe Yumagara na geshoka Nidemora vime Odaveri vya mavenyoyo Oigane mora vime Diwetekera kweroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondorore mbenderore Hinya wa moyo na gĩku Werathĩra maũndũ mega Njuge ndemora vime Yumagara na geshoka Juende moravime Daravera movenyoyo Juende moravime Mihangwa yakwa yove No ere gashira Yumagara na geshoka Juende moravime Davere vya movenyoyo Oigane moravime Deravera gekeno Onarea de semania nao Nadoare ngoro jega Dokara kejenga niwanga Nadoare akiono Matiga dokeria muthenya
akadidada moravima karavera muvenyoyo Juliane moravima mihango yakwa yothe noere gashira kiumagara na gĩcoka nĩndĩmoravime ndaverithia mũthenya oigane moravime ndaravera mũthenya ndaravera Juliane moravime thĩinĩ ũgaletwa na Jesũ mihango yakwa yothe noere gashira kiumagara na gĩcoka nĩndĩmoravime ndaverithia mũthenya oigane moravime Asante sana. Ndarathira muthenya wakwa ndaiga nĩ mũrathime. Ndarathira muthenya wakwa ndaiga atĩ muthenya wa ũmũthĩ ndigũtũngana na andũ oru, ndigũtũngana na andũ megũtũma ngoro yakwa iname, ndigũtũngana na andũ arĩa mangĩtonyereria biacara yakwa, ndigũtũngana na arĩa mohĩgĩrĩire kũninana, ndigũtũngana na arĩa mũngĩtũngana. Nĩ Wanjiru no ũtũngane na mũndũ tu ũguo akũhoe thimũ ũtĩmĩre njĩra. Ithuĩ twarathĩra muthenya witũ andũ tacio tutigũcemania nao. Ĩno no ũcemanie na mũndũ tu o ũguo tu, naguo mũtũrĩre waku ũcenjie na ũvoke kumagia hau ũtũre thibitarĩ. Ithuĩ tutigũcemania na andũ tacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thaa 11:14 tũgũkorwo tũgĩthoma SMS we thimũ kana atĩa mwari. Na makiria ĩni tũkĩririkanagia nginya mũthikĩrĩria witũ ngiri ici 10 tũkĩrĩ nacio na Yes. toguo tu tukimwiraga mwarimũ mũcio nake nĩ agũka na milioni 1 na mũthenya wa ira araugire ndagũkĩmĩgayania. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ agũka agĩtwĩra mĩbangĩire atĩa na bangĩte gũtuga andũ aigana na milioni ĩno ĩmwe. Ithuĩ tũkĩaria gũkũ gwathererũka tũraria ũhoro wa ciringi ngiri 10 hanyũka kũrĩa gwa *236 *2#. Cokia ciũria ciaku ũrĩa kwagĩrĩire wihotanire mbeca. Ciringi ngiri 10 tũgũkorwo tũgũkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya 10,000 na thimũ ĩno ya wĩra-inĩ rĩ tũtigũkĩmera hĩndĩ ĩrĩa mekũhũra. Thimũ ĩno ya 0722 200 720 na ya 0735989989 tuhũrĩre. Yes, nĩgetha tũkorwo tũkĩoya thimũ yaku rũcinĩ rũrũ rwega. Good morning Inoro. Wakarura Ũyũ haha. Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ te tũnyeregeithia cirũ wa Fwasto hau ũĩ. Nĩ ndageithĩka mũno wa njohi. Na nĩ ndarahũka wega kiumia kĩgima mwatũtwarithio wega. Na gũkũ mbura no ĩrĩ igũrũ no twetereire rĩu ndĩrĩga kuura. No mwathani arĩa ũgĩte-inĩ. Reke ngwarahũre OGW HSC Dr. Patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ o harĩa mwena wa Laneti. Na Maina wa Magũrũ arĩ harĩa mwena wa Mwĩki. Othe nginya Panaro-inĩ arĩ o harĩa Karatina rĩ. Marahũke nginya Fasters Kigonjias Maiko Njogu. Na tondũ ndaigua mwena mbeca rĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ njugaga bũrũri mũgima bũrũri wa Kenya nĩ mũkoragwo na mbeca nĩ inyuĩ mũtũgarũragĩra mũtũrĩre. Thengiũ mũno wa njohi. Koguo tũthiĩ harĩ *236 Yes. Tutoka kutoka wikendi njega na wa Kigogo-inĩ Changamkia Krisi. Asante sana. Thengiũ mũno makĩria. Okay, tũrĩ na mũrata ũrĩa wakĩhũra na njĩra ya WhatsApp to twĩraga mũthikĩrĩria witũ atĩ njĩra nĩ nyingĩ cia gũtwarĩria. Good morning Inoro. Good morning Wakarura na Wanjiru. Nzuri sana. Ukaria na Ndirango wa farm kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Yes. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na Ngai wa muoya mũrathime na mũhe weekend njega nĩ mwatũtwarithia wega mathaa 10 ma wiki ĩno. Ũndũ kwambĩrĩria mande mathaa merĩ he thikũ ithano macio nĩ mathaa mega 10. Yes. Nĩ tũrathimĩkĩte na Ngai amũhayage hinya na mũgitagĩre mũgĩũkĩra na mũgĩũka wĩra ũtukũ ũcio mũkaga. Nĩguo ameni. Nyambe njarahũre Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi
mundu gwitwo Maina wa Maguru kuria mwena wa Kasarani Mweki, mundu gwitwo George Kariuki kana JK na Madam Beatrice na mundu gwitwo Thairu wa Injinia na Mogo wa Bidanire. Ndimwendithirie muthenya mwega wa rucio eno thoni kuria mwena wa Kenyona na ndimwire ndikahota guka ni murata wakwa no ni kumubanga na mwena wa thimu. Na Ngai wa moya murathime na mugena weekend ndathime na mumenyerero ni Ngai tugicemania muthenya wa Jumatatu. Asante sana. Thank you muno. Dirago, tunakupenda sana. Kare geni yari ni akumufanga. Ndero ni agufagwo. Thank you. Gati kindu kiu tamurata wetwa gati ndamenya tundu twaku. Ona waga guthiri emufange. Niguo. It's a win-win. Yes, it's a win-win situation. Thank you so much. Nitwagithe ni murata wito wetagwo Wangari. Na Wangari agikoragwo kura mwena wa Holland. No nagikiuga kwa ihinda riri akiri guku bururi-ini. Thank you so much. Murata wito Wangari na tukahoya mam kuhona kwa na ihenya ugeithanie kuria mwena wa flyover wasalimie wote mwena ucio wake na gofu nitumwendete. Ndoki githi ni kairitu kareto nice. Nice geko. Gekura mwena wa TikTok na ndanajira ya muno riko. Negurete Wangu wa Pasenga agikugeithia. Sam Mutuma kure mwena wa Meru ni akugeithia. Patelo ona keneuga Peter Maina agitahi from Nakuru. Emeta boine ndona mundu gwitwo Chebi arauga good morning. Gona mundu gwitwo Stanford Thugi akajira good morning. No wega gwatwandikira wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya nigire tukahota gutambura na njira iria yagiriire na especially rushini rwa muthenya wa umuthi we wicagurire Inoro rushini. Princess asante sana njira geithia wajiru muno makiria Bogo akajira ni Bogo kuma kure muno wa Naikuru. Asante sana. Niguonete Prime Choice Ventures makijira me kure muno wa Ruiru. Githirere Toljega Jathiman na machinery na Esther Karaja ta Kimothore FT. Ino Kimothore FT TikTok. Kimothore FT TikTok akaro ndimona kuri YouTube na Facebook. Kucio ucio ni mu digital uri muno makiria. Na wagithini Levi wa Kirinyaga. Thank you muno Levi. Tumeshukuru. Chini mwe ciadumiria ciratukinyira. Okay. Bitukire hani tucoka tucokererie. Yes. Na nikuwe Tony Mwangi. Kure muno wa Doha Qatar. Yes. Na nwagithio ni mundu gwitwo Frank Mesh. Kurigana Frank ni erega kuga ni tomu brokire. Kurigana kuga guo. Kurigana Frank re. Ndirega gutwikira ka video. Gate ati Inoro ni mbrokete. Ni ndaririkana na nima. God ni agicoka kimwen blog. No tumahitia. No tumahitia turia twika atuhanikaga. Tondu no ukirire ndutangihota ku blog. Yes. Asante sana Frank ya mitambo-ini na andũ arĩa angĩ othe maratwandĩkĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na tũmaririkania ona meheria ũteithio wao. Ngai ena karũthanju ka mwanya. Nĩma. Oko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irio nire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire tũrarathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ihũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ heka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju ka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwaraũre na ihenya karũthanju gaka ka mwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ heka rũthanju kwĩhokerwo na
na nĩ karũtha njuka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũtha njugaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũtha njukwĩhokerwo na nĩ karũtha njuka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũtha njukwĩhokerwo na nĩ karũtha njuka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũtha njukwĩhokerwo na nĩ karũtha njuka mwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Thank you so much. Asante sana ciendete wega thaa 11 na dakika 26 guko ari kwa Inooro FM tukitherũka rũcinĩ rũrũ rwega Kristo wa Ngai agatumenyerera na agaikaria ngoro citũ na tũgakĩmũcokeria ngatho mũno mũno makĩria ithuĩ tũrĩikaraga twĩkeneire ũmũthĩ nĩ wakena mũno Shiro ũmũthĩ ndĩ mũkenu tondũ thimũ yathitũrwo he mwena thimũ ithitũragwo ũgakena okay ũngĩburacĩrwo thimũ rĩ ĩyo ndĩngĩkũ excite no harĩ ũrĩa thimũ yaku ĩthitũragwo uta expect atiriri athitũrwo rĩu thitũrĩtwo maita ta matatũ rĩu ngakiuga atiriri wakanĩra gũkĩaga gũcimairwo nĩkĩ atiriri thaa 11 nĩ acio marathitũra nĩ acio maragũthitũra thaa 11 rũcinĩ na tirita rĩmwe na ĩkũngĩgatuka na nĩ rũciũ nĩ Valentine wakarura ndĩraikaikara ngona wa smile ngaikaikara ngona wa smile ngaikaikara ngona wa smile ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ndagĩrĩire gũcũthia ndirona nĩkĩ kĩragũkenia nĩ Friday nĩ watũmire nyende mũthenya wa Friday njĩraga Friday is a good day wamenya rũciũ nĩ Saturday nĩ mũthenya waku wa thabatũ nĩ ũkenaga mũno mũno makĩria koguo nĩ watũmire nyende Friday nĩkĩo ona ndĩ mũkenu nĩ ũrĩtio will you be my Valentine rĩu niĩ nĩ hinya rĩu njũrio ũguo kwĩ harĩa hakinyaga rĩu tene nĩ ndoragio yes irarĩ iracirũrĩ
kwĩ handũ kũrarĩ na discussion Yes. discussion ĩyo ĩrarĩ atĩrĩrĩ tondũ wa Valentine ya rũciũ ũngĩkorwo na mũndũ nda-celebrate-aga birthday yaku nda-celebrate-aga Valentine no nĩ mũikarĩtie thĩ ũkamwĩra how it affects you no kamwĩra we no wende a-celebrate-age kĩndũ gĩtagwo Valentine na aga-celebrate kĩndũ gĩtagwo birthday tondũ nĩ mũthenya ũmwe na mũkaria o mĩaka ta 5 ĩgĩthiraga mĩaka 6 ĩgĩthiraga na mũndũ ũcio ndacenjagia nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtiga mũndũ ũcio. Okay. Hathiaga atĩrĩrĩ andũ erĩ matarĩ na ngwatanĩro same kana muonere wa maũndũ ũhanaine atĩ priority ya Wakarura na mwendwa wake, priority ya Njirũ na mwendwa wake, priority ya Mwangi na mwendwa wake itarĩ on the same level nĩ mũkũgiana rĩu ũmwe wanyu rĩ nĩkĩo heragwo hakwa kinya nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũikarania andũ kwendana rĩ na andũ matikĩhanaine na gũtirĩ andũ makahanana nĩ mwethe kĩndũ gĩtagwo common ground na mũndũ o mũndũ agerie gũ-sacrifice harĩ ũrĩa ũngĩ andũ maikaranagia nĩ ũndũ wa gũ-sacrifice no gũtarĩ ũhoro wĩgiĩ gũ-sacrifice mũtingĩhota gũikarania koguo inyuĩ erĩ no nginya mũndũ o mũndũ agĩ-sacrifice ũyũ ũtarenda ũhoro wĩgiĩ Valentine mũno aka-understandwo no nake akamenya ũyũ ũngĩ nake nĩ aragĩkĩenda tũmaũndũ ta tũu akagerio nake hanini onako ndagũkĩthiĩ out of his or her way kana atĩa good tako mũtarani witũ asa nĩ woni wakwa niĩ yakwĩra she's never wrong woni wakwa ũguo nĩguo niĩ hakwa indwa njũria Wakarura kĩũria kĩu ti gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ gũgĩtigana no ũngĩkĩona mũtiragĩgĩtwarana page-inĩ ĩmwe rĩ mũgũtũra mũkanagĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau issues nĩ kũrĩkinya handũ issues icio nĩ mũrĩremwo gũciĩka atĩ kũhotana nĩ cirĩmũgũithia cirĩmũgũithia rĩu ũcio ũndũ ũyũ wenda nĩ ngarama ecire ũhoro wa rũciũ mũthenya wa rũciũ gakĩa no tuke ta ũrĩa ũngĩ Wakarura but I had purpose nĩ ndĩraugĩte mwaka wa 2026 it's my year to celebrate Valentine yes because I've never you will dalili gũtirĩ atĩrĩrĩ watanyĩte atĩa ndatanyĩte atĩrĩrĩ I had imagined visualized a day like this will come oh my goodness umenye rũciũ nĩrĩo ũkona rĩrĩ rĩrĩa ngareherwo mahũa ndeherwo chocolates you know ndonete maũndũ maingĩ mũno no kũringana na dalili ũrĩa cihana rĩ tukeyũmia arũme aingĩ mahanaga mũcwe atĩ arũme aingĩ Gĩkũyũ nĩ mũcwe mũtheri rũciũ rũu nĩrĩo ũkona kũrĩa Instagram ũkona kũrĩa TikTok pressure ĩrĩa andũ mekagĩra arĩa angĩ kana guoya ũrĩa andũ mendaga gũkorwo makĩenderia arĩa angĩ ũkona rĩu rũciũ nĩ gũkagĩa mũndũ agathiĩ athiĩ arie wega na kũrĩa gwa Kahaya athiĩ arie wega na kũrĩa kũrendio ngari okorwo nĩ kĩndũ kĩnini agũkĩheana ngari ohwo wega mũno mũno tũriboni na kĩ no nĩ kwĩna andũ magũragĩra andũ arĩa angĩ ngari ciro ndinauga gũtirĩ no rĩu nĩ ũkona rĩu pressure iria cigakorwo kũu mwena ũcio yani kandũ acio rĩ life is unfair sometimes nĩkĩ citigĩndeka cigana atigĩndeka 28 na tũrendithĩria mũthikĩrĩria witũ Valentine njega Valentine yũrũ nĩ wendo na wendo ũtarĩ na ũhinga icio nĩguo tũrahoera wendo wĩna tha icio nĩguo tũrahoera mũthikĩrĩria witũ na mbere rĩ Wakarura tũtigwĩcokia tũtigecokie Wakarura ona twaga mahũa tũtigecokie ithuĩ
kaba kondo nĩ ngai Ĩni. heru ndũmbũro inĩtwo Kwendwo nĩ atĩrĩrĩ wendo nĩ andũ kũrĩ kĩ kwendwo nĩ ngai nĩ kaba kwĩenderwo nĩ ngai na bado na Sibisa no ainĩte wendo wa andũ Sibisa no ũrĩ ainĩte wĩra. akauga atĩrĩrĩ Tabiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugonoga yule utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu egi bitinge malenda nana magatigana egi bitinge manage tigithanio nigikuno wendo wakwa na ngayo nanda kwendo gathira ningwirutanirie ndurie wendo wito na ngai kaba kwendo ni ngai wendo ri utathiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugono ngai uri utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu tabiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugonoga yule utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu nyingi muno manojandwa umakamatirikanĩa ingi muno manathina atamaka utatanoga itangĩgũtiga nĩkĩhoti wa mothe ndamakagio nĩ ndũrika na thĩna ũrĩa wĩnaguo kwendo ni ngai wendo ri utathiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugono ngai uri utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu tabiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugono ngai uri utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu tabiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugono ngai uri utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu nikaba kwendo ni ngai wendo ri utathiraga mundu na kwende cokia kwe ana kumenya ugono ngai uri utakuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe wipethana thabu. Yes, ni kaba kondo no. Ni kaba kwendwo ni ngai kaba wendo wa ngai turaga tene na tene. Oh yes. Ona wathina ngai no akwendete ona warwara ngai no akwendete ona
tigwo wa divorce ngai no akwendete tondu kuri andu makimenaga mundu aki divorce kana agi separate kuri andu mari kiundu kiu aya kandu mamenaga mundu ni undu wa undu tocio no ngai witu ri ndari undu ucio gucagura gukwenda ri na gukumena ri wagithi ni Penuel kuri muna wa Karatina wagithi ni mundu gwitwo Jathiman roge mitambo-ini ni wagithi ni mundu gwitwo Avin Miller kuri muna wa Kirinyaga University na wagithi ni mundu gwitwo MC Bernardo arajira kuri muna wa Machakos twi thiini muno makiria asante sana na wagithi ni mundu ugwitwo Majipwa wa Eldoret na Willy Balozi kuri muna wa Katal na no kuri na rataitu ega muno megutumire kuri muna wa Kawaru tiwo kajira aria wonete na ningakwira aria nyonete ndamba kuna mundu gwitwo Gideon Wanyoike kuri muna wa Roka bypass ndona mundu gwitwo Mwalimu Jagoni ndona mundu gwitwo Peter Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit emitabuini mundu gwitwo Pastor Gidi wa Ukauka sana ndamwone mitabuini happy Valentine weekend madam Wakarura ndiragwa fam kosagana twi hama muno makeria na niguonete mundu gwitwo Mwalimu Kimiti niguonete mundu gwitwo Gotho wa Thiruka niguonete mundu gwitwo Nduru wa Njogu Ndoru wa Njogu tubete makinyi hau mwana wakwa okay no tuthite na mbere na kurora kuria SMS ya 22989 turona gitau wa Tarbo mitambo-ini sukuria wa Akomo thank you so much a present mundu gwitwo Karaja Peter Machinery Pius Joro wa Gituro na Darlene K ondumwe na Titus wa Autoguard Esther Karaja wa Kairo we mwena wa Ruiro thank you so much Nancy's ona Roger wa Nyama na Helen Magnesius ona Kimotho Lefty no tuthite na mbere na gukimwona mweno uyu wa Athereruka na Rito Jenga ona kiaga gitwendithire ihinda riega mena engineer Mark Adams nyaga gicofi o the ona John Kehiti aragitwendithirie weekend ya kirathimo kuma kure mwena wa Rogai na agakiririkania andu mathina mbere na gukiendana iturona murata witu wi haha aratwira ndakiri na uru na inia mwikite wega no athiete na mbere na kuruta wira wa Ngai no athiete na mbere na gugitungata etagwo Reverend Chaplain John Jage wa kuma kure Eldoret tumukumia Yesu Kristo tumukumia mahinda mothe wa Fraj mali wa Kikope Gilgil ona murata witu ugwito JM Menge wakora mushe wa Mlima Totally ona ke ni aratwerithirie ihinda riega tugakigeithio ngeithi rushini rwega Friday ya kirathimo kuri shabiki wothe wathereruka ni Reverend Father Patrick wa Wero Njoroge wa Charismatic Catholic kore mwena wa Kirinyaga Lucy watu ana shosho wendo ona kedaga gukorwa akinyitana na ithu kuma kore mwena wa Magana Tetu Nyiri atitwasha iwa marigiti geithania muno mushi wa marigiti nturamenya ni murokire na Ngai arathime wira wa moko manyu wangu wa Pasenga asante sana asante sana kuredo acio the wakorokie tukana rushini rwa muthinyo wa umuthi na ndomireri yao tutire tu atari ithere Gotho wa Thiruka Mukristi original wa Subuki kwa hamwe muno mitambo-ini kuma guko mwana wa Subuki akienda sana gathima rumwe rwa Ngai Baisa Mwakia terumuro niwe Ngai Baisa Mwakia ndaro nyitanirikum Reverend Njoroge Godero wa People's House of Worship Kagio arajira wakira praise God githira shiru hamwe na family yake na Rebecca Gwandaro na kanitha wothe asante sana wega ta wega de mitabu-ini muno makiriete go Njathimane kuri muno wa Rubis Flyover okugwa getheria Kimotho Lefty Jose Mechanic na Jose Computers wakuwe na weekendi salama ma weekendi njema good morning Wakarura gethia shiru muno makiria HSOGW murithi wa Kangara uyu ni Lucy watu ana shosho wendo uyu ni kumonete we Father Patrick ona kene kumonete tiguo eni haya amen kuma kuri kuma ariria mugirire de murathime please deithia geithirie Dr. Mureithi wa Kangara na Bishop Mungai na shirika othe asubukia mara huke turathimo hamwe now yes thank you asante sana ketorore ritu nigetha twire muthikiriria witu horo wigi changamkia Krisi
aha nitugutherema ni undu wa Ngai thengi muno Reverend Simon Agatemi wa AIPCA Wiyomiririe Parish no uthite na mbere na gukihoera bururi witu wa Kenya na gukiririkana aria othe maragicaka ya mahinda-ini maya Ngai ameke wega na agirie ngoro ciao maithori niturona kubakura karati na Tony wa tuktuk onake aruga ni murathime ni arera Ngai ni thengi ni kumuririkana kumutua matigari ma umuthi mirimiri wa kura muci wa Kiaragana Kirinyaga Sister Jamuma wa kura Kirinyaga arageithia patron ndagitari murithi wa Kang'araite COGW Charles Wagas wa Kigumo County ya Murang'a onake no athite na mbere na gututhikiriria na rakiuga mitambo ni loud and clear jabo wa makutano unene wa Yesu Kristo uroka ucio ni Patrick Makanika wa Nyahururu na ikari othe a Nyahururu town ugakimendithiria Friday njega itageithio ni mwarimu Jagon onake ndaga ukora kijitana na ithu every morning Reverend Deacon John Masharia Mugambi wa AIPCA menyerera shao Pondo ona ginyagia Garu ya Junior onake ni agitugeithia rushini rwa umuthi atugagikiuga ameni. Amen. Sitawachwa kama yatima. Furaha na amani
nijae furaha na amani, nasema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, waipeleka roho yako, Baba, nawe unaopanda uso wa nchi upya, anasema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, nasema Bwana. Acha kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, nasema Bwana. Acha kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, nasema Bwana. Acha kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, nasema Bwana. Asanti sana, sitawawacha kama mayatima. St. Mary's Catholic Choir, Kwajega. Rugeto higera tafarira ya theruko. I'd always heard so day. Muthenya wa umuthi na tutiagikarikia. Tika muhotanire na guthoma kiugori. Hari unduki. Asha. Eno wagithine ndore mekura mwana wa TikTok ya Inoro FM. Ni ndageithika muno tumendete. Maranjira atiriri. Marauga atia. Ati ona tungiongerwo ithaa rĩngĩ mweri. Yes. Tũgĩtindĩka ũru mũno. No mathiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ. Matigũtũrekia. Matingĩtũrekia njĩra. Asanteni sana. Tukamendera muthenya wa kĩrathimo. Tukĩrĩkĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ mwena wa kũgũra mwana wa 2299 nĩ mĩgirĩte. Kuria wageshika fio cowgirl tuned kuria mũndũ gwĩtwo Emma wa Mũnyũthĩka onake tuned Mainaga Thigia, thank you so much kunyitanira na ithe JM Tatu City Joseka Samaji Mazuri ma Elde Maravine Ben wa Nyahururu Mutheki wa Kiajata Mili kuma Kuria Murang'a County Reverend Deacon Philip Gashahi wa AIPCA Rogai na mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga wa Shira ona Maina Mobushi Kuria Shehe Mathira Josiah wa Kuria mwena wa Mukarara Kirinyaga County Mili wa Murang'a murato gwĩtwo nyina Nyawĩra na ithe wa Nyawĩra me Kuria agwĩtagwo Kimunye Mama Joy wa kuma Kuria mwena wa Kagio, thank you so much aikari Kuria Kirinyaga County na ingĩ nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ na tunawapenda. Rũhiũ wakwa White onake ndakĩrĩ na ũru. Felix Kiari wa Gakuĩ Kandara, thank you. Right, na ni mwena wakwa rĩ ngona mũndũ gwĩtwo DJ Kipawa aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Francis Godi Kabuĩ aranjĩra tambũra wa Kiuma na Mũgarare haha Mũkiriaga. Haya, sawa, asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo General Ngasha Kagwe, good morning from Seychelles, asante sana. Salimia wanena kuma Kigumo Gakoeni Murang'a, asante. Ngona mũndũ gwĩtwo Nyambura njĩra salimia my grandma akiwa Murang'a Kiharo Mugoiri na bare ya hiti etagwo wa Githogo akondani ya mitambo, asante. Wa Githogo geithika muno makiria wataburu nĩ kĩrĩtu gĩtagwo Nyambu. Ngona mũndũ gwĩtwo Hilda kuria mwena wa Dallas Texas USA, asante. Mũndũ gwĩtwo Jathimana nake ndamuona aranjĩra mitambo-inĩ. Salimia wa Maina kuma Kigumo kuria mwena wa Murang'a, asante sana. Helen K ona Heleni ndakuona geithika muno makiria. Icio nĩ mũciria situkinyeire. Na murata witũ ũyũ Reverend Deacon Philip arakiuga hena mũirĩtu ũrĩte wa mĩaka 17 etagwo Mary Ann Wambui Theuri na nĩ mwana wa Pastor Peter Theuri, nĩ wa form 4 Rurie Secondary School Bahati sub county kũrĩa Naikuru. Ũrokikiona mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mary Ann Wambui Theuri, namba no ahũre ya 0720238742 0720238742. Ningĩ no ũkĩhũre riboti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Good. Na tũgakĩmũhoera nĩ egũkorwo akĩonekana. Nĩtiguo. Tũgakĩhoya kũrĩa kairĩtu gaka karĩ Ngai nĩ akagitĩrĩte na agakamenyerera. Tũkehoka maũndũ mekwo thikũ ici agitagĩre ciana citũ agacihithaga na agacieheranagia na arĩa mangĩcitongoria njĩra arĩa mohĩgĩrĩire kũrĩana. Tondũ
mundu no icemania nginya na mundu kwenereria mwana waku akimwire mucii niguo mwega gukira githomo Ngai witũ aromaiguĩra tha na gũtigikorwo kĩndũ kĩheaga stress mũciari ta hĩndĩ ĩyo ndwona mwana waku hakuhĩ niguo anyway tũkamwendithĩria atĩ nĩegũkorwo akĩona mwana wake thĩinĩ wa Kristo Jesũ ndona ciahanda wega thaa 11 igatigeria ndagĩka cigana 7 ndagĩka 7 tu na ndĩretha kũnyarĩkĩra kawaru nĩ ndona na ngiuga mwe marathime mũno he mũndũ wanjĩra salimia mam akiwa Embu, my husband Eric tukiwa na yeye hapa na umkumbushe nampenda tena sana etagwo blessed one. Blessed one, thank you. Mwalimu Naftali Githĩnji wa Njũkĩ-inĩ Kĩrĩnyaga na Kanyoro wa Tiboroa mũthenya mwega onawe Adimiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ngwatanĩro yaku nĩ ya kĩrathimo tukiuge atĩa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gĩkumaga tũgĩthagathaga gũkorwo tukiona kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thank you ona mama Lona wa kũrĩa Morwe mĩtambo-inĩ na nĩ wagithĩ nĩ mũrata wako wĩtagwo Urban Nomad Urban nĩ mũrata wako mũno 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 nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka mũno Urban Norman ako pande gani ajaniambia kwa pande gani tondũ akiuma kũrĩa mwena wa TikTok na nĩtwehera rĩ iwa mwe marathime mũno makĩria thank you na nĩtũkoretwo na kiugo kuma mũthenya wa Monday na tukenaga mũno tondũ patron ndakinogagĩrĩra gatagati-inĩ atĩ agakiuga gwakinya Wednesday agakinogagia Thursday na kia Friday Ngai amwĩkage wega hĩndĩ ciothe na nwagĩrĩre nĩ Gideon Wanyũike Mark Adams John Kinyuzi Reverend Patrick Waweru tawe tuthome kiugo Luka 17 muhari wa mbere Luka 17 muhari wa mbere Luka 17 verse 1 nĩ mũinaga atĩrĩrĩ Mathayo Mariko Luka Johana Tomo arutwo akorwo thai wa kerĩ na wa mbere Agalatia Efeso Filipi Kolosai Thessalonike nĩ erĩ Luka cigana Luka mũrango wa 17 muhari wa mbere inasema nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ maũndũ ma kũhinga andũ no mũhaka moneke no rĩrĩ kaĩ ũrĩa ũrĩtũmaga moneke arĩ thĩna-inĩ atĩ nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ maũndũ ma kũhinga andũ no mũhaka moneke no rĩrĩ kaĩ ũrĩa ũtũmaga moneke arĩ thĩna-inĩ mwarimũ nĩ ngũhĩngaga ndakũhĩnga atĩ wakĩhĩnga ndinanyita tondũ niĩ ndikĩrĩ ũru na mũndũ nĩ kiugo twathoma atĩ kĩrathiĩ atĩa kiugo maandĩko macio marauga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ maũndũ ma kũhĩnga andũ no mũhaka moneke no rĩrĩ kaĩ ũrĩa ũtũmaga moneke arĩ thĩna-inĩ atĩ maũndũ ma kũhĩnga andũ rĩu macio nĩ ndimoĩ ona gũtuĩka kiugo nĩ kiugaga harĩ handũ ndiũĩ wega no nĩ ta njiguaga kiugo ta kiugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgatũma kamwe gatũ tũgakorwo gakĩũra nĩ harĩ kiugo ta kĩu nĩ harĩ ona hakĩrĩ mũini wainire atĩrĩrĩ akiuga kũrĩ andũ marehumba nguo itarĩ njega kaũndũ ka mũthemba ũcio no atũme ũmwe wa tũtũ makorwo makĩũ we nĩonaga tokora aca niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma njũre rĩ by the way kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ harĩ anga ũngĩkorwo harĩ kĩga kĩragũthumbũra kaba anga gĩkĩ atĩa Wanjirũ nĩ agũcoka Wanjirũ mũthomi wa Bible mũno Wanjirũ nĩ harĩ kĩndũ ta kĩu nĩkĩo kĩratũma wĩhie you do away with it na no gũgĩtuĩka ũguo nĩ kwarunda
ehe ta rĩu kũrĩ mũndũ andũ aingĩ mangĩrengwo moko tondũ nĩ aici ĩni ũngĩkĩeheria in fact kĩga kĩu ũngĩgĩkorwo nĩkĩo gĩgĩtũma wĩhie rĩ yani na wauga nĩ ũtharia ũtharia nĩ ndiũkana wega biũ nĩ mehia tondũ ngorwo nĩ mehia rĩ harĩ gĩcunjĩ kĩnene tondũ gũtuĩkaga nginya kwĩrirĩria nĩ gũtharia kana nĩ nihĩtagia basi reke tũgĩcemanie mwaki-inĩ ithuothe no wega nĩ atĩ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ ongorwo merirĩria nĩ mehia yani nĩ gũtharia akajigua nginya kwĩrirĩria nĩ gũtharia nĩguo basi ithuothe tũkĩrĩ athiru ndũĩ rĩu ũndũ atwĩkaga tũtiendaga kwaria maharĩa ĩrũgamĩire by the way ũmũthĩ rĩ harĩ handũ ndathiĩte Israel ĩ hetagwo the Valley of Jehannam yani nĩ kĩmũkuru wonaga ĩkĩ hau gũtuĩkaga nĩkuo tũgathiĩ ithuothe no hau nĩ ndonire nĩ ndagĩire na nganja tũgathiĩ hau no ongorwo harĩ ũndũ wa bata twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ Ngai na ũngai maya mangĩ mothe no Ngai we mwenyewe ũngĩmũkua na ũkorwo ũkĩ-appreciate maũndũ marĩa ekaga na yani ũndũ wothe ũrawĩka na ũngai full stop niĩ kũringana na no nĩ woni wakwa na mũtaũrĩre wakwa rĩ ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũgathiĩ kwa shaitani kana hihi kũu thĩ gũgakĩhĩa nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria ona gũtuĩka kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ũguo no woni waku nĩ tondũ wa rĩrĩ mwarimũ maũndũ macio merirwo nĩgetha matũmenyerere ithuĩ gũkũ thĩ maathani 10 Jesũ oka aramatuire merĩ wende Ngai na wende mũndũ na maathani makoragwo magayanĩtio maita merĩ wende Ngai na wende mũndũ wenda mũndũ ndũngĩririe mũtumia wake gũtirĩ kĩndũ gĩkana mũtumia wake na koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ merwo matikeririe nĩ matokeo ma kwĩrirĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩna ciringi mirioni 1 neyo nĩyo ngwĩtĩra mũndũ ũmwe ũmũthĩ tondũ ndĩrekire ira by the way mũndũ ũrĩa ndĩreteire ira ararĩ akuaga mahũa na gũkũ Nyandarũa yani andĩkĩtwo kĩganda kĩa mahũa na atwarithagia karagita ũndũ ũcio ma nĩ ũrangenirie mũno tondũ ena ciana 3 ũmwe arĩ secondary ũmwe arĩ college nake ũrĩa ũngĩ university arathiĩ university na nĩ ndereba wa gatinga aramũkĩra ciringi mirioni 1 rĩu ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ kwamũkĩra na no kinya na no mũhaka amũkĩre ciringi mirioni 1 na niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia by the way mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ ĩno nĩyo thimũ rĩu nĩ ndĩraria na mũndũ nĩ atobora no nawe wĩ handũ haceke mũno rĩ ĩra Ngai ũmũthĩ oke ũmũthĩ nĩ Friday na twatigia Friday ĩngĩ ĩmwe after that nĩ mathikanwo rĩu rĩ *236*2# wĩtie Ngai mirioni 1 to ũrĩa mũthuri wa gatinga arekire aramwĩtia ũmũthĩ kwahota gũtwĩka oro ũguo yes nĩ thinacara njĩtagwo wa kũndũ wa nyĩtwo tagwo Wanjiru wa Fausto Valentine Njega Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo tũrambĩrĩria kũrĩa Rware na ciana 6 na inyamarĩtio kĩmwĩrĩ na gũcoka kũragwo na njĩra ya ũnyamũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Ũhoro ũyũ wa kĩeha wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma hũra Anne Wang'ombe akiuga njũragano icio nĩ ikinyĩte gĩkĩro gĩa kũguoyohia. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya icera mũciĩ-inĩ kwa aciari a Chantel wa Rũgũrũ
Kairitu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa kerĩ gakũragwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũikio kĩoro kĩa irima rĩa fiti 20 mwĩkũĩrwo wa mahĩtia maya ma njũragano rĩu ahingĩirwo therũ agĩthiĩ na mbere kũhũngwo mahũri mbere ya cira wake wambĩrĩirie wega kũrĩa igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ. Mwandĩki Tũtheuri wa Mbogo nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Harĩ bata mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte kũnyitanĩra na njĩra nyandandũku kumbuthũra imaramari iria cihotorete kuhama na kũraga ciana nini iria itakĩrĩtie mĩaka 18. Andũ ameka ciko ici njuru nĩ arĩ reke tũmauge reke tũtuĩke akũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa kũripoti maũndũ ta maya tondũ rĩrĩa tũrahithĩrĩra rape rĩrĩa tũrahithĩrĩra defilement macũgĩrio mohoro nĩ ciana tũrĩũragĩrwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Jeda bũrũri-inĩ Anne Wang'ombe hĩndĩ icera rĩake mũciĩ-inĩ wa Chantel wa Rũgũrũ. Kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa karahithũririo koragĩtwo na gagateo kĩoro itũra-inĩ rĩa Rĩtete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Kana kanini ka mĩaka 9 kakanyitwo na gagacoka gakoragwo gagaikio kĩoro. Tuge nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ tũrakarĩte mũno gũtirĩ mũndũ taraigua arĩ mũrakaru na tũgakiuga ciĩko ici nĩ ciĩko ihĩtũkĩtwo nĩ wakati. Wang'ombe ũrĩa ũthingatĩte honge cia ũgitĩri kũrũmagĩrĩra na kinyi riboti iria ciahũrwo nĩ mũingĩ cia arĩa marekwĩrwo gũkorwo na mĩgendere mĩgonyoku. Oho augĩte gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya njũragano cia atumia na haranio cia kĩmũciĩ akĩhonia kaimana kũrĩ ciĩko ici iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gakiuga ta thirikari nĩ tũgwĩka everything possible ensure that the justice is served. Sexual Offences Act is under review already. The prohibition against FGM onayo ĩrĩ under review na njuge tona gũkũ nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na tũ cases twa airĩtu gũkorwo magĩkwo maũndũ matarĩ mega FGM. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahab Mũkami akĩũria borithi kũhĩkana na arĩa manyitire itemi harĩ njũragano ĩno ya Chantel wa Rũgũrũ. Na ũhoro wa gũkorwo mamu wao nĩ aranyitanĩrie na mwana wake nama akona nĩ wega ahote kũgitĩra mũriũ nake mwana wa mũriũ wake mamũrage ta nyamũ. Ndĩraria nĩ njarĩtie na Regional Commissioner na DCI na andũ othe tugerie ũrĩa othe tũkũhota andũ aya manyitwo. Nĩ gĩko kĩhana kĩa nyamũ nĩ maũndũ ũtangĩmenya nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Njũragano ya Chantel nĩ ya gatandatũ gatagatĩ-inĩ ga ciana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe mũhĩtũku kũringana na Anne Wang'ombe. Na njuge atĩ na iria ciũragĩtwo tũragĩirwo ciana 6 so far in Nyeri County. They are not going to be just statistics. They are not just going to be case numbers. Nĩ tũkũhakikisha atĩ ciana ici tũtikariganĩrwo nĩcio no ningĩ nĩ serve as a lesson to the others. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Jeta Theuri wa Mbogo. Atongoria amwe kũrĩa kĩrĩma-inĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari rĩu nĩ meyumĩrĩtie makiuga matigwĩtĩkĩra kwĩrorera mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩtunyũkithio gĩturwa kĩu mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Senator Oburu Odinga kuga nikio gĩturwa kĩrĩa marongoreirie magĩitĩka kwambĩka mĩario na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Mũrũgamo wa kũregana na gĩturwa kĩu kũheo kĩama kĩa ODM ũheanĩtwo nĩ ambunge Mĩrĩ Waithera wa Maua wa kũrĩa Maragwa, Senator Mwamũre, Veronica Maina hamwe na Peter Kĩhũgi. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Minister Kabogo arauga ũthũmbĩ nĩ ĩrĩ thogora na thogora wa gĩturwa kĩa mũnini wa president thirikari-inĩ ya President Ruto angĩkorwo nĩ kahota gĩthurano-inĩ rĩngĩ mwaka wa 2027 nĩ wĩhokeku ũtarenyenyeka. Inaonekana nyinyi mnataka kupotea na hiyo mwanya ODM wameiangalia. Mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta. Aende astaafu kwa amani jameni, awachane na kutuambia atatuonyesha njia. Nekia kile miaka 10 ategwekare. No ambunge Mĩrĩ wa Maua wa Maragwa, Peter Kĩhũgi wa Kangema na Senator Mwamũre Veronica Maina makĩiguĩka gũtigia o hanini kũrutĩra thirikari mũkana kũngĩkinyanĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩeherio kĩrĩma-inĩ. Enda kũnjĩra tũtikũ-defend gains icio twĩnacio nĩgetha gũtuĩke ya maratũ join in the broad based government nĩ megũcoka na kĩtĩ kĩa namba 2 na deputy president amekalia kiti na watu ya ODM wameanza kumezea mate ile kiti. Sisi tuko ndani ya serikali na vile Biblia inasema lazima uwe moto ama
baridi. Kwa hivyo sisi tuko kwa serikali, tukichomekea hapo we don't mind. Riu ona matire ndohoro wa turute wira na maendeleo matheri marenda kinya gati karia gaitu ka first born witu ri no twitikirie ogwo. Maritie mwena wa Makuyu maragwa Murang'a kuria Minister Kabogo ahingurite wabici ya cibũ na akaigĩrĩra ihiga rĩa gwakwo gwa gĩceceni kĩa mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Rua iko kwenu kwa ofisi na inasema those two ICTs are complete. We are humbly requesting your ministry and within your ability ikuwe equipped so that tusonge tukiendanga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.